Kenya niko na mother-in-law ya Judy, na naweza taka tuzungumzie na atuambie kitu. Najua utashikilia jamii hii. Mam, karibu muno. No nyende warie na andu a bururi. Nere uri ungienda ta andu Judy ni mwana waku. Nigetha tuone uria tukuhota guteithania nao. Ni mamu wao na ni ndire ndo ingiuga no njugie atiriri, andu a bururi matuteithie a Kenya aria marakinyirwo ni ndumĩrĩri ĩno matuteithie tu, tondu ithuĩ nĩ tũthĩnĩkĩte kwa ihinda inene mũno. Kuma rĩrĩa arwarire gũtirĩ kĩndũ tũigaga nĩ ũndũ wake. Ona maikarangĩte mendaga rĩngĩ kũhingĩrwo nyũmba, makanjĩra marenda kũhingĩrwo, ngakĩmera meterere hanini tũmenye kwa tũkũruta mbeca icio, tondũ nĩ magire. Tũmagũrire ndawa nginya manoga, nginya rĩu mũndũ akakira ki. Kĩrĩa ndĩnakĩo niĩ ngacokanĩrĩria ngendia, ngamarĩhĩra nyũmba nĩgetha mangĩona ha gũikara. Ngauga atĩrĩrĩ, woi tũteithiei tu nĩ ũndũ wa mũrimũ we naguo. Gũtirĩ mũndũ wĩhotaga, gũtirĩ mũndũ ũigaga mbia cia mũrimũ, atĩ rĩrĩa akarwara agathiĩ arute athiĩ thibitarĩ, gũtirĩ wĩigagĩra. Nĩ kĩeha kĩnene mũno na tha nyingĩ andũ a Kenya. Woi tũteithĩrĩriei tu, iguai tha cia ũmũndũ, mũtũteithie tu. Tikwenda gwitũ kuga arware tiga nĩ mũrimũ gũkaga, gũtirĩ ũngĩenda na gũtirĩ ũngĩigua araturwo nĩ handũ. Koguo ndagĩka ĩno ithuĩ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩnyita thaa ici atĩ twendie. Tũninĩte ciothe, ona tũngĩgũra na thutha kana na mbere na thutha gũtirĩ kĩndũ tũngĩona. Rĩu tũteithĩrĩriei tu, narĩ agĩthiĩ athondekwo hau atigĩtie ahone. Woi tũteithĩrĩriei andũ a Kenya. Coke njuge ona anene aitũ a Badilisha othe na a Faith ona a Gacino na Badilisha othe matũteithie. Ona a Metho harĩa athikĩrĩrie atũteithĩrĩrie tu, amatũteithie tu o kanini kenyũ na kenyũ. Woi tũteithie Judy nĩgetha nake ahone aikare ta atumia arĩa angĩ. Tũririkane tũtirĩ na ũhoti ona hanini. Ngai tũtirĩ na ũhoti, gũtirĩ ũndũ ingiuga, tũtirĩ na ũhoti. Woi Ngai ona gĩa kũrĩa Ngai no thĩna harĩo, no thĩna tondũ ndarahota kwĩrutĩra. Mũndũ ũmwe nĩwe ũrerutĩra wĩra ũcio, na rĩngĩ nĩ mawĩra nĩ mara. Ngai tũteithie, tũririkanei tu andũ a Kenya harĩa mũndũ arĩ, tũririkane tu nginya na mahoya. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga igũrũ rĩa hau, njugire mũtũteithie tu. Ta ũrĩa mũraigua ti rũgano rũhũthũ na ti kaũndũ kahũthũ gũkorwo wĩna mwana agacoka akarwara. Na ta ũrĩa tũĩ cancer nĩ ĩkuaga mbeca, nĩ ĩthĩnagia andũ. Na nĩkĩo mamu wa Judy amwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno, andũ a bũrũri mũnyitĩrĩre family ĩno. Na ameomba hadi viongozi wa Nyandarua kutoka kwa governor, MP, MCA, women rep, kama mnatusikiza mahala mko watu wa Nyandarua, viongozi wa Nyandarua, huyu ni Judy Moringe, ni mtoto wenyu. Na hadithi yake si hadithi ambayo ni hadithi rahisi. Tunaweza sema ni hadithi ambayo imejawa na uchungu na mambo mazito, kwa sababu kupambana na saratani inahama, inakuja, inaingia, inakuwa saratani nyingine, si jambo rahisi. Sasa kwa heshima, Judy anahitaji shilingi milioni 2.9 ndio aweze kutibiwa, na ako na watoto. Wamejaribu kufanya maharambee, wamesukuma mahali wanaweza, hadi jamii, kanisa, mahala anasoma uko full gospel.
wamejaribu sana. Sasa mpira uko pande yetu sisi kama wananchi wa Kenya, tuone jinsi vile tunaweza simama na jamii hii. Na ukitaka kusaidia Judy, unaweza weka mchango wako kwa akaunti hii ambayo tumewekea hapa ya Equity Bank. Unaweza mwekea hapo na atakuwa nasaidika, na nĩ mũgũkorwo mũmũhotithĩtie gũkorwo akĩhũthĩrwo nĩ mũrigo ũcio, na gũkorwo na akĩhota gũthiĩ India kũrigitwo nĩgetha ahote kũrera twana twake. No mũirĩtu mũnini, ona twana no mũrona no tũnini, na no twende atũre wĩ hau. Kĩrĩa ũkũhotithio nĩ Ngai nĩ tũgũkĩamũkĩra, o ũrĩa mamu witũ auga, kenyũ na kenyũ, kana ũrĩa thweri ciugaga atĩ haba na haba hujaza kibaba. Ngai amũrathime, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkũnyitĩrĩra mũciĩ ũyũ.